Nĩ mweri wa kana kuma rĩrĩa mĩrango ya thukuru yahingirwo, rũtha rũrĩa rũraihu makĩria arutwo managĩa naruo kumana na mũrimũ wa COVID-19. No kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ĩ hihi ciana cia anake irĩ kũ mahinda-inĩ maya cukuru ihingĩtwo? Itũũra-inĩ rĩa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu tũracemania na arutwo arĩa moete ithenya rĩrĩ rĩa rũtha na kwambĩrĩria kwĩyethera o mũndũ arĩ na muoroto wake. Brian Mwangi nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 1 thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Kiambu High na akoretwo agĩteithĩrĩria ithe wĩra-inĩ wake wa kwendia gas, akiuga rũtha rũrũ nĩ rũmũteithĩrĩirie hanene harĩ gũthoma maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre na kũhota gũikarania na andũ arĩa angĩ ĩndĩ to mabuku tu. Thaa ici cukuru cihingĩtwo rĩ, nĩ kahinda kega tondũ ndĩragĩbundithi kũruta wĩra o ngĩteithagia bamĩrĩ itũ. Peter Maina nake nĩ mũrutwo wa form 4 thukuru-inĩ wa Jiris, nake agĩtarĩria ũrĩa erutĩte kothi ya moko ya gũthondeka thimũ, wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩa mĩeri 2, akiuga nĩ ahotaga gũteithĩrĩria aciari ake marĩhi ma nyũmba kũhĩtũkĩra mbeca iria athũkũmaga. No one ta ũteithĩrĩrie mũciari aku kaũndũ angĩremererwo, ngũre revision material yandereithie thome na maica menderee gũthomo-inĩ gĩaku. George Mũrage akoretwo arĩ mũrutwo Masai Mara, nake agĩthiĩ na mbere na gũkenerera rũtha rũrũ, kuona kuma rĩrĩa thukuru ciahingirwo akoretwo agĩthiĩ na bodaboda, agĩtarĩria ũrĩa arageria gwĩcokanĩrĩria nĩguo mathomo mangĩgakinya nĩ gũcokereria agakorwo na kĩgĩna kĩiganu gĩa kũrĩha bithi. Mbia iria ndĩnacio no gũcĩbwo nani tondũ ndĩrĩ o mwanake, bado kwĩgũrĩra tũindo twakwa to nginya ũgĩbatare aciari, nĩ ũkwĩgũrĩra tũkuo, nĩ ũgĩikara wega wĩ mwanake ona thukuru ciacoka. Ona kũrĩ ũguo arutwo aya maugĩte matigwĩtĩkĩra gũtahwo nĩ cama wa mbeca, makiuga ona thukuru ciahingũrwo no magathiĩ na mbere na mathomo, gũkũ makiuga ũyũ no mũnyaka marĩ naguo na matingĩtĩkĩra ũkorwo ũkĩũrĩra thĩ. Wĩra ndũngĩgĩtũma mathomo makwa mathiĩ na nja, tondũ wa mbere nĩ mathomo mandehete wĩra-inĩ ũguo nĩguo kavoid gũkorwo na kampani njũru. Cukuru no nginya njoke. Arĩa mateithanagia nao wĩra-inĩ magathiĩ na mbere na kũmoria hamwe na kũmatara merutanĩrie nao ho matikariganĩrwo nĩ mabuku. Ndĩramwe encourage mũno akaruta wĩra onaga mahinda akamenya rĩng'ang'ana na mũtũrĩre wake, tondũ kahinda gano kagacoka kamũteithie baadaye. Mbia icio aragĩthũkũma agĩcokanĩrĩria agagĩthiĩ nacio mahingũra thukuru kana nĩ magagĩcoka Januari. Na kuona kwa ihinda rĩrĩ cukuru nĩ irĩkĩtie kũhingwo, anake no marathiĩ na mbere na gwetha mawĩra marĩa mangĩruta nĩguo matikae kwĩingĩrania na maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Kĩrigiti kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.